Kuri muthenya wa ira hwaini niguo Nyaga Gicheru arerikana kugwa ndemu-ini ino ya Karimeno iria irathie na mbere na gwakwo na kuremwo ni gwitiria mai maria marikitie kuhingiririo na gucungiriria gikuo giake. Gikuo gia Gicheru ni gitigite kieha matura-ini maria marigiceirie ndemu ino, aikari makiuga uyu waya gukorwo ari ugwati kuri o handu ha kumaguna na tukaigua twina kieha kingi na tukoria thirikari ituteithiririe andu matuirigire ndemu iyo na nigetha tugie na ugitiri mwega wa ciana citu ona hetukiria aria mangiuka marigitwo ni njira to kwina njira irauma miena na miena igoka kurikirira muico wa ndemu ni hau. Family ya Gicheru ni ukiriirio rugamiriri wa ndemu ino kuona ndithingatite mibango mikinyaniru ya kugitira andu kumana na kugwa ndemu-ini ino. Kaundu kau ni karatwikirire kiha twita andu a mucii na ni kaundu gaturigithitie uria tungigika tondu ndemu iyo ni kubatara gukorwo na security tondu ona andu angi no marutwo kundu kungi ona kunene na moke mateo hau ici meciria. Kwirikanite Gicheru aronirwo ni ciana irathambagira ndemu-ini ino, undu uria wirikanite ni ugwati munene ungicungiriria ona ikuo makiria kungikinya ati urugamiriri wa ndemu ino ndikuiga mitaratara miega ya kugiririria mogwati ta maya. Ni tuhoete kwa ihinda inene muno tungiheo njira no ko maundu makihutha muno ndina kia ni gukorwo ati no ukorwo ti mundu wa mbere ukorwo damu ino giclaim no tuhoe muno Ngai ati maundu maya matigukorwo magithii na mbere. Andu a itura ni mahoete thirikari kuhika kugiririria mogwati makiria kuhanika niguo gutigirira ikuo ta ici itinahanika ringi. Tumakite muno tondu riu ciana citu ri iciarirwo guku na itiwe njira ingi icio iyo na ko ni hekere rugiri ri gutiri mundu ungikira handu hau no riu guothe ri nona okuria njira irari nokuo no tiri maraigirira uguo makoiga ni mahinga. Riu tugakiuria thirikari ire saino uyu utige wa iriga ndemu ino tondu andu ni meguthirira hau. Akiaria na njira ya mwanya, abitha umwe wa rugamiriria ndemu ino augite mwaki wa ndemu ni ahingite njira na agekira mabandiko ma kuonania ugwati agikuruhania gikuo gia Gicheru na kwa kurumirira mitaratara iria igathikitwo. Nyagarathi yakwa mwari wa nyina ahikite haria handu hetagwo Iruri na nikuo arathiaga na hatire njira ingi riu tiga uthiururukirio kuria kiriko kana ugere na kuria ka muhindi nigetha ugithie na kuria Gituamba tondu ni Iruri. Handu-ini ha Kameme TV ndemu-ini ya Karimeno kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.